Muthi wa gatatu kiumia giukite mutongori wa bũrũri William Ruto ni atanyitwo gucera kaunti-ini ya Kirinyaga mieri itandatu thutha wa rĩrĩa erĩga kaunti-ini ĩno na gũtiga ciĩranĩro kĩondo rita kũrĩ mũingĩ wa Kirinyaga, no hihi mareranĩire kũrĩ na ũndũ ahingĩtie. Hĩndĩ ciothe President William Ruto anacera kaunti-ini ya Kirinyaga akoraga andũ macanjamũkĩte mamweteire na wetereri mũnene, no rĩu mũingĩ ũronekana ũrĩ na mawoni ngũrani, amwe matakenetio nĩ wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza. Twina maundu maingi muno turauna tukauria ciuria nyingi muno tondu turaigua ni aroka na kwogire turonaga arathiuruka kuri ari Western na uni aroka Kirinyaga na atongoria twina mona mathuru na maberore thiini wa Kirinyaga. Undu wa mbere kwina project cia rugamire uko itathiaga na mbere, twina barabara cia rugamire cia guku na ni ciambiriretie kuma bendi ya Uhuru Kenyatta. Kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie marakara maya nĩ imwe cia ciĩranĩro cia President Ruto kwaga kũhingio ta kũrĩkĩria gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria irakoretwo ikwamĩte. No nĩ ndiga kwa atĩrĩrĩ, barabara ĩno ĩtũteithagia na andũ no ĩno ti barabara tondu obvious nĩ rĩrĩ barabara ĩno tũraĩkĩraga rami nĩguo ona ti rami ĩkĩragwo nĩ kaĩ kwa gũtengwo tũthige kũhenagia atĩ rami nĩ ĩkĩragwo kaĩ ĩkĩrirwo koguo ĩno ti barabara ĩni tondu nĩ twĩragwo nĩ gũthondekwo ngaria manĩ irathondekirwo nĩguo keno ĩgathondekwo rĩ. Mwena wa Mwea barabara ya kuma Kĩmbĩmbĩ gũthiĩ Kajiji nginya mwena wa PIA yambĩrĩirio nĩ thirikari ya President Uhuru Kenyatta ĩkĩenjwo nĩguo ĩkĩrwo rami, no waki wayo ũkĩrũgama rungu rwa wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza. Na rĩu tũra expect president nokĩte gũcera kĩrĩma kanĩcera rĩa kĩrĩa Mount Kenya na Kirinyaga ĩmwe. Undu ra tungienda kwira atongoria maramureta guku na ra turona makithiorukani nake makithi nake State House makithi kugairwa mbeca cia mobilization nigetha moke mabe anake magwa kubura muthamaki rubi guku twenda kumaririkania tutia kenu na makireta president matie gukumurengera mbeca cia kubura jesi rubi niigawe mbeca o mumbunge oke na ciake cia kurikia project ira ciambiririe. Nitungienda gukorwo tugikirirwo barabara eno rami na muno makiria ri ni ambe ikirwo maramu tucoke twikirirwo rami thutha-ini tondu ndagika eno kwaura kurakorwo kwina thina muingi muno. Kĩrĩa kĩrarakĩte mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũrĩa makoretwo magĩtangĩka mĩhang'o-inĩ ya ũkui. Mieri itandatu mĩhĩtũku icera-inĩ rĩa President Ruto kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ arugũririe waki wa barabara ya Kagumo, Kĩamaina, Gathũthũma nginya Gatwe, no mũthenya ũcio President agĩcoka Nairobi, marori na maragita hamwe na mwene kandarathi onao makiumagara na gũtiga mũingĩ wa mwena ũyũ ũgĩtangĩka. Tũrahoya ũhoro wothe nĩ atĩ President witũ rĩrĩa egũtua gũka gũkũ oke na nia ya kumenya ati ni twina bata na maendeleo maambiririe kundu kuriku onokorwo o ikinya ria na ihenya nigetha tuone ati twi hamwe nake. Mwena wa gĩcigo kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga mũingĩ ũtũire na mwĩhoko wa kũrĩkĩra kwa barabara ya mũcibi wa gĩcigo ĩrĩa yarĩ nyitithanie matũra ma gĩcigo gĩkĩ, no nginya ũmũthĩ mwĩhoko wa ũthiĩte ũkĩhukaga. No kĩrĩa kĩahĩtũkirio nĩ gwatuĩkire barabara ĩno nĩ gwĩkĩrwo rami. Barabara ya kũrĩa mwena wa South Ngariama marambĩrĩirio rĩu na nĩ marekĩrĩirwo na gũkũ tũtũrĩte mĩaka na mĩaka tũtarĩ twekĩrĩrwo nĩ twekĩrĩrwo rami nigetha maũndũ maitũ makorwo magĩthi wega. Muthi wa gatatũ President aya gũgakora andũ matarĩ akenu maumanĩtwo na thirikari ĩrĩa mathurire kuma na kwaga kũhingĩrio ciĩranĩro, rĩu makĩũria President kwaga kũmerĩra ciĩranĩro cia tabarĩra ingĩ. Ho nĩ ngwenda kwa ikinya rĩrĩ rĩa kuga atĩ itũra-inĩ rĩatiganĩirio ona atongoria arĩa mekuo thaa ici no matũtiganĩirio, rĩu nĩ kamoka gũtũkenerera gũtũkenia na mbia no handũ matũrehere development. Ho nĩ ndĩrahoya itũra rĩrĩ rĩkĩrĩrwo yani rĩrona ritho rĩa na ihenya nigetha tũgie na development njerũ na itũra rĩrĩ nĩ rĩthaka mũno. Kĩrĩa rĩkĩte nĩ gũtiganĩrio nĩ atongoria. Muthi wa gatatũ harĩ tabarĩra iria ciothe President William Ruto agacera kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũtirĩ ona ĩmwe akahingũra ĩrĩkĩrĩire na ciothe no gũthũrima waki wacio, ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie atongoria kaunti-inĩ ĩno kwaga kwĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ kũnyita ũgeni mũtongoria wa bũrũri. Hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto erĩga gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atigire ciĩranĩro nyingĩ cia gũthondekwo kwa mabarabara
no mĩeri 6 thutha-inĩ agĩcoka gĩcigo-inĩ gĩkĩ kiumia gĩũkĩte agakora barabara icio ũrĩa citigire, no mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũtitikĩte mũrigo mũritũ wa marakara. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.